tumione. Ngai nĩ mwega. Natuma tumione. Mbere tukayo Soni. Natuma tumone. Ngai nĩ mwega. Natuma tumone. Monake toyo. Monake toyo. Oyo nĩwe Paxson. Na niwe ukoretwo ahubikite mena mwiretu uyu wetagwo DJ Soni. Ni wega mumone tiguo. Uguo murona muthuri ucio ahenetie ni Ngai uhitukire andu airi. Mutike mahurire makofi. Na tokuhenia atitoke tokuhenia nio mahuthikite ni Ngai. Nikio muthuri uyu umuthi arihinguraga nyumba yake. Ni wega. Emaco ti mawiko ma Ngai. Ate kuhitukira aya uguo muramona marieri gikeki giki ni itu mukai mutarakena na ndimwire twina inyingi muno twetereire twina ageni mefara magioka ageni mumonagira TV-ini na maroka muthenya wa umuthi gukorwo makinyitirira muthuri uyu na ni kuhitukira Soni hamwe na Paxson. Ngai tuwa magegania. Haya atumia karimo karia gaito gatigithie na mbere no gutuinagithia nime. Haya shika etagwo Soni na Paxson uguthithie rwimbo tumakaribishe tukorwo tukiingira thiini niguo. Haya urithi rwimbo eni kinya gokogu iti taoni wero kamu na kinya gosoimani iti taoni DJ Soni wero kamu mena Paxson ani wero kamu wero kamu na kinya gosoimani iti taoni eni wero kamu na kinya gosoimani iti taoni netoge kana tae wero kamu nego to sererae wero kamu more ando agorae wero kamu wero kamu na kinya gosoimani wero taoni ninywe wero kamu na kinya gosoimani iti taoni netoge kana tae wero kamu nego kagoko wero kamu nene leitora regae wero kamu wero kamu na kinya gosoimani iti taoni wero hapo Pasa nenda huko. Wewe
Mungu wewe kuma mimi alifanya ni aleke kinya huko. Kinya. Ai. Ate usione wega bwana. Ndio na tuenda gutuma uikare haite. Na wale haite to ciethe. Na nä å ru må no må ngä ikara nja wa bara kuona nä å twamå na arä a me mawondi-inä Jehova Ngai watwamå na arä a wä tä te thä no magathama Mwathani rä twa rä aku rä rogocwe Jehova Ngai nä wega nä tondå wa hwainä wa må thenya wa å må thä nä twagå cokeria ngatho na twagå tä a nä tondå wa gå korwo ho gwaku igå rå rä mä tå rä re itå må tumia wetagwo Dorokasi atumagä ra atumia a ndigwa magoti na kå ndå wa kå matuga na kiugo gä aku kiugaga hä ndä ä rä a kuire kiugo gä aku kiugaga må thä njäri mwega atumia makiumå rå kana magoti makionania uria mekaga maundu manene na undu wa giko kiu agicoka muoyo ni tondu Jehova Ngai kiheo gia gutugana ni kuri na andu wikaga amukira goci Jehova ni wega ni tondu wageni aitu Mwathani aria mekite giko giki giatha twamambararia na kuri we Jehova tugiguthaitha maturie wega-ini waku uro marathima Jehova makiumagara na magicoka ni twagukenera Ngai ni tondu ni ukite itura riri ni wionanitie ati we Ngai hamwe na ithu amukira goci ni tondu ni utwenda thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya. Amen. Tuge amen. Amen. Na Deriki tutigugite maritwa ni ndetagwo Karanja wa Gatwa na ni njĩtagwo Deriki Mbogua na hena mũini ũngĩ ndona andora manyira mũno anjĩra atĩrĩrĩ niĩ kamũtara kandĩ gũkũ niĩ mũtarandambũra mũini ũcio egũkũ ona nĩ oke atũinĩre etagwo Lois Mwangi nĩ oke ndakwenda gũtũinĩra thaa ici nĩkũina baadaye atũgai etagwo Lois Mwangi mũini wĩ kuma mũno gũkũ Kenya ũngĩuga mũkũrinũ ũrĩa wĩ gũkũ akũrinũ nĩ aingĩ koguo tũrĩ andũ aingĩ na akũrinũ igana ndona nginya nĩ mũkũrinũ nĩ kĩrĩa mbohire kĩa mbura akiũmũthĩ haya tũrĩ arathime mũhunjia nĩ ekĩra nguo gũkũ maũndũ magĩrire ndũkanorĩre maguta nĩ kwehera ahĩtũke rĩu ndĩrenda nĩgetha tũcangamke na atumia othe makene ndĩrenda DJ wĩthagathage na nyĩmbo njega cia ũhotani ona DJ nĩwe athikĩrĩirie DJ ndĩrenda wĩthagathage na nyĩmbo njega cia ũhotani ũyũ wĩ na ithuĩ tũrũgame ũyũ nĩwe DJ rĩu twenda andũ aya macangamke rĩu ndĩrenda tũrũgame haya tũrũgame tũkenerere Ngai tũkenererei Mwathani haya atia ũguo nĩguo Simon araikaraga nĩ mũraigua atĩ thũ ciake iorani atia enenirendĩrwo gũcoka andirikanaire kuga nĩ wega imanĩrĩri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega aya ndĩkĩra volume kaitirwo ĩkĩra Masandara na DJ Saniem Masandara na DJ Saniem hau Imanĩrĩri wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega
Lazima tuombee hapo kwa mkata hiyo. Kila mtu akulize yake. Shika. Ndani mkulize pale na mlete hapo.